Nĩ matura marĩa makoragwo na ũtonga mũnene wa ũrĩmi wa cai, iria, kahũa na mananathi gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. No ĩndĩ thĩna wa bara kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi nĩ ũkoretwo ũrĩ mũigua mũnene kũrĩ aikari a matũra ma Watathi, Gatei, Mwĩmuto, Kaibere, Gacege gũthiĩ nginyagia Kamunyaka. Barabara ĩno tũthondekagĩrwo KTDA ya macani magoka magĩtwo mahiga tũnini. Barabara ĩno twathondekeirwo nĩ Kenyatta rĩrĩa arĩ muoyo agĩtwĩkĩrĩra rami, na kuma hĩndĩ ĩyo rami ĩno nĩ yarũkire yothe. Gũkũ atumia tũgĩthiĩ thibitarĩ tũgĩcoka gũkũ tũkoragwo tũrwarĩte makĩria nĩ tondũ wa gũthukwo nĩ tondũ wa barabara ĩno gũthũka. Andũ aitũ nĩ arĩmi a mananathi, nĩ arĩmi a macani, nĩ arĩmi a iria na njĩra nene mũno. Nduthi cia iria itũraga igũaga barabara ici. Rĩrĩa tũrahoya Ngai atũhe mbura, tũhoyaga mbura twĩna ngoro igĩrĩ, tondũ tũramenya mbura ĩgũka tũteithie na ĩcoke ĩtũmomore mwena ũrĩa ũngĩ. Maugĩte o kuma magĩkora makorire bara ici cia matũra maya cikĩrwo atĩ nĩ cigwakwo, ĩndĩ ona ũmũthĩ matũire metereire ciĩranĩro ici kũhinga. Tũtũrĩte na ũndũ ũmwe twĩragĩrwo na ciĩrĩro. Ruto mwenyewe nĩ ageire bara ĩno president, na nĩkĩo gĩtũmi kĩa kĩnene ithuĩ andũ a Mount Kenya kũmũthura, andũ a area ĩno kũmũthura. Twamũthurire nĩ tondũ we mwene nĩwe wokire gũkũ agĩtwĩhoera kura we mwene agerete bara ĩno. No kuma hĩndĩ ĩyo athire kinya Gacege atwĩrire atĩ ndarĩ agera bara ĩngĩ njũru ta ĩno. Kuma atwarithia a nduthi gwata arĩmi maugĩte gũthũka gwa bara nyingĩ cia wadi ya Gĩthobokoni nĩ ũndũ matũngagia hathara mahinda kwa mahinda. Ndĩ mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa mananathi, na nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũrĩmi wa mananathi, rĩrĩa tũrageria kũgetha mananathi tũkageria kuumĩria barabara-inĩ citũ, barabara-inĩ ĩno ya thĩinĩ wa Mwĩmuto, Gacege, Kamunyaka ĩna thĩna tondũ miumĩrĩria ya matunda marĩa tũrakorwo tũkiumĩria macani nĩ marakorwo mena thĩna mũno. Ĩno nyuma ka Mwangi, haha nĩ handũ kilomita nini mũno, handũ tũngĩrĩhio na mbia nini piũ ũrĩhio na ciringi magana rĩu tũbota kũrĩhia 500 kinya 700 nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte kuona bara cia wadi ĩno nĩ imwe cia iria cirĩ barabara-inĩ ya Mau aikari nĩ megũkorwo magĩkĩrĩrwo rami ya mũigana wa kilomita 20 wakĩ ũrĩa ũkwanjia mweri ũyũ ũngĩ. No nĩ ngwenda kuuga atĩ barabara ĩrĩa kwambĩrĩrio gĩcigo kĩrĩa gĩkwambĩrĩrio nĩ Mau Road nĩ gĩkĩ gĩa kuma Kanjuku, Mwĩmuto, Gacege gũcoka kũringa Kahata tondũ nĩcio ihutĩtie rami nĩgetha cihingũre gũkũ. Augĩte waki wa kilomita 20 ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩkĩte gũkinyĩria mweri wa Dithemba ya mwaka ũyũ. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ ihinda rĩtarĩ kũnene tũkĩrĩa Christmas nĩ tũgũkorwo twĩ amwe andũ arĩa megũkorwo makiuga mena rami o ta andũ arĩa angĩ, na mũnyaka witũ nĩ atĩ ũhoro nĩ ũndũ mũbangĩtwo na ũguo na tũkenete haha tũrakena tondũ twĩna mwĩhoko ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma wadi-inĩ ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.